Ndirĩ ndĩraigua mũrukĩ wa thamaki. Thiri yaku ya gũkorwo gũtirĩ na mũrukĩ ũcio wa thamaki nĩ kĩ? Thamaki nĩ ĩrĩ mũnyitĩre wayo. O ta ũrĩa ta rĩu tũngĩmakio haha, ithuĩ twĩ active rĩu. Ĩĩ, thaa Nĩ ici ũngĩma- ũkũguthũka na Nĩ gũthiĩ na ũkũgu- ĩĩ, kwehera. ĩĩ. Ũguo thamaki ĩ active, ũngĩũka kũmĩnyita hĩndĩ ĩyo mathaa ta maya, kũmĩtega ũmĩnyite rĩu mathaa maya, nĩ ĩrutaga indo icio ciĩtagwo slime, protection. Ĩgacoka handling yayo kũruta harĩa maĩ-inĩ, kũmĩiga na gũkũ ũguo kũrĩ andũ magĩcigaga kĩng'ang'a-inĩ, rĩu slime ĩrĩa chemicals icio ciothe cia react na handling ĩyo, rĩu mũrukĩ wambagĩrĩria hau. Thamaki ĩyo ĩkiuma harĩa, pump ĩkoragwo ĩho, thamaki ĩyo yumaga yũĩ ti gũkua ĩrakua. No rĩu ũngĩtoboka haha kĩmĩti ũkamate, kamate na ũmĩhihinye, nĩ ĩmenyaga Ngai nĩ gũkua rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu no kinya ũngĩgita. Capacity yaku ya kũiga thamaki hihi thĩinĩ wa fish ponds ici tũrona gũkũ rĩ, nĩ ũrĩ capacity ũkauga atĩrĩrĩ, twakinyia hau tũtingĩkĩria kĩrĩa thamaki hau? Ta rĩu currently wĩna thamaki ta 137,000. Ta rĩu pond ĩno rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩũka kĩmĩti na no ũkorwo wanaigua ũguo. Ũkerwo 1 square meter thamaki ĩmwe. Ĩno nĩ 300 square meters. Ũrabatara thamaki cigana? 300. 300. Rĩu haha ndũngĩkĩra thamaki 300 ona kĩmĩti ũngĩcera ngwĩre nĩ 300 me haha no ũre. Ũthiĩ biũ. No nĩ tondũ wa kũ manage rĩ, kana gũthiĩ na experience rĩ, icio nĩ maĩ, na gũkorwo wĩna knowledge, nĩ ũgwĩkĩra ona thamaki 10,000. Maĩ maku source nĩ kũ? Twĩna mũnyaka, hena irima twĩna rĩo gũkũ twenjete, ti borehole. Nĩ irima rĩa kwĩyenjera na moko, na neighbor wakwa nake ena irima o ta rĩu, na nĩwe ũndeithagia rĩmwe na maĩ makwa manyiha. Tũtarĩrie njĩra njega ya kũhota kũrĩithia thamaki ici ũhotire gũtũgwetera mĩthemba ĩtatũ, tilapia, ornamental, ona ningĩ twarĩrĩrie ũhoro wa catfish. Ornamental nĩ yendaga maĩ matheratheru nĩgetha ũkamĩonona, no ona gũkũ rĩ, no ĩgũkũrĩra kuo tondũ ĩgũkũra o ta tilapia. No rĩu twendaga ĩyo ĩgaikara handũ he maĩ matheru nĩgetha ũkahota kũmĩ control, nĩgetha ũkahota kũmenya ihinda rĩrĩ nĩguo ĩrenda ĩna matumbĩ, nĩ ũrenda kũmĩnengera hapanet nĩgetha ĩkũrekerie matumbĩ ũmatware hatchery. Ta twĩre hatchery yaku ũhotaga kũmĩthondeka atĩa? Catfish nĩ tũrutaga fingerlings ciayo na tilapia na ornamental, no nĩ ikĩrĩ ũtiganu. Ta rĩu catfish ndĩngĩciarĩra ndemu ĩno atĩ ũmĩrekie mũgoma na kĩrĩa male na njamba rĩu ũcirekie gũkũ itingĩciara. Rĩu tondũ catfish yendaga gũciara ĩtarĩ nyite, ndĩngĩciara in captivity ĩrĩ nyite. Na kũnyitwo nĩ kuga yaingĩra haha ĩhutie harĩa mũico na harĩa na haha ũguo, nĩ yamenya nĩ nyite. Two, temperatures iria ĩrenda na area ĩrĩa ĩngĩenda kũrekeria haha hatirĩ tondũ rĩrĩ nĩ ta irima. Yendaga kũrekeria maĩ shallow water na makorwo mena tũnyeki no ti ta haha, yendaga rũĩ rũnene, area nene ĩna maĩ marũgamu matarĩ na speed, matarateng'era nĩgetha ĩgoka na ndume ĩgakiumĩra, ĩgakĩrekia matumbĩ, ĩka fertilize tũnyamũ tũu thutha wa thikũ 3 tũkenyitĩrĩra rĩu kũu nyeki-inĩ nĩgetha tũgacoka tume. Na yarĩkia ũguo no gũthiĩ ĩthiaga, ĩgatigana na ciana na matumbĩ nĩ makebanga. Rĩu magacoka gũcemania kũrĩa kũrĩa field kũrĩa makĩrĩa. Ithuĩ gũkũ nĩ kuoya ndume na mũgoma ũrĩa wĩna matumbĩ mega, tũkaũtheca hormone, tũkaũiga, tũũthecaga hwainĩ wa thaa kenda, tũgacoka kũwoya rũciũ rũcinĩ. Twawoya rũciũ rũcinĩ ũgakorwo matumbĩ mothe nĩ prepared nayo mũtwe wayo, hakiri yayo nĩ tũmĩrire nĩ kũrekia matumbĩ no mũhaka ĩrekie nĩ hormone ĩrĩa. Rĩu ũga strip matumbĩ macio ũkamekĩra handũ, ũgacoka ũkoya the boy, the boy child, ũcio kaingĩ nĩ akuaga nĩgetha ũrute gonads, hinya ũrĩa wa mũndũrũme ũgĩitĩrĩrie matumbĩ-inĩ marĩkũ? Marĩa. Rĩu kuma hau ũgathiĩ ũkamatwara incubation area, nĩkuo kũrĩa ngwĩrire gwĩtagwo hatchery, ũkamahe temperature, ũkama control na temperature na maĩ mara run na oxygen njega, rĩu ũgacoka ũgakĩgĩa na fries. Tilapia nayo ĩyo Ĩtagwo mouth brooder. Ĩrekagia makabataraizwo, ĩkoya ĩkamekĩra kanua. Rĩu nĩ ĩgũgĩetha temperature, rĩu ndĩraria ũhoro wa na kũrĩa nja, ĩgagĩetha temperature kana thikũ ciayo harĩa megũtũrĩkĩra rĩ, ĩgakĩrekereria twana kũu, no ĩgũikara rĩu tũ fry tũu ĩtũgitĩrĩte kinya hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya kwaga gũkorwo tũtikũiganĩra kanua, rĩu ĩgagĩtũrekereria. Catfish nĩ predator, nĩ ĩrĩaga kĩndũ gĩothe, ona nĩ ĩrĩaga mwana wayo. Ĩhũgũraga ũguo na akorwo nĩwe ũraciarĩte ira, yehũgũra yona kĩndũ kĩra move ĩkameria. Rĩu ũngĩiga tilapia ũiganie na catfish no ĩkũrĩo. Wĩna ndemu ĩmwe ũngĩenda kũrĩithĩria o pond-inĩ ĩmwe, tondũ rĩngĩ mũndũ no age hinya wa kwenja pond igĩrĩ kana area ĩmũ limit. Twĩkĩraga tilapia mbere mĩeri 3 kana 4, igakinya a certain length. Rĩu wona yakinya inji 3 4 rĩ, ũgacoka ũka introduce fingerlings cia catfish na igakorwo irĩ size ya inji 1. Rĩu icio nĩ igũtwarana na ũgaci feed biũ. Rĩu ũhoro ũrĩa wa predation nĩ ũkwehera. Ũhoro wa nĩ tũhe thamaki ici irio nĩgetha tũhote kũmenya hihi irio irĩkũ tũgũkorwo tũkĩhe thamaki ici nĩgetha cikũre na ihenya na cihote gwĩkĩra weight ĩrĩa yagĩrĩire. Irio ici cia thamaki ciambagĩrĩria kuma mũtu, mũtu wa kũhe tũ fry kana tũ fingerlings ta icio ciĩ gũkũ ũguo. Ciagĩthiĩ stage ĩyo ĩngĩ tũgacihe pellets. No no mũhaka wĩ mũrĩmi mũgĩ, no mũhaka, na nĩkĩo rĩngĩ harĩa ũrĩkinya gũgĩthiĩ Equity ũgĩthiĩ ũgĩethe tũbeca kũu ũguo. Ũkorwo na ka pelletizer gaku kanini wĩthondekeire, tondũ kau kau noko kangĩteithia mũndũ. Ũgĩthiĩ ũthome, kana nĩ tũthomithagia andũ ũhoro wa gũtukania irio icio, na kaingĩ mũno tũhũthagĩra the local raw materials iria twĩ nacio gũkũ. Ta rĩu ũrĩa nĩ mũtĩ wĩtagwo kariandra, nĩ very high in protein. He mĩrĩo ũrona kũrĩa, mĩrĩo ĩyo ĩna 22%, that vein, gathangũ kau 22%. Kwĩna icio mahuti macio ũguo. Then ũkĩgũre mĩtu ĩrĩa ta bran, pelletize, ũkĩhe thamaki ciaku. Igũkũra wega mũno, ikũre irĩ free. Azolla no ũmĩhũthĩre, ta rĩu gũkũ ũrona kwĩna kahuti, kwĩna duckweed, tũragethire Azolla, na ũngĩrora wega harĩa ũguo nĩ ũrona green-inĩ no ũrona hena tũ particles tũu ũguo, tagwo duckweed, ĩna 50, almost 50% crude protein. Hihi ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ wĩkaga value addition ya thamaki ici kana hihi nĩ atĩa wĩkaga nacio rĩrĩa wakinya nĩ ciarĩkia gũtegwo? Value addition nĩ twambĩrĩirie kahinda karĩ ho, tondũ ndendagĩria mĩkawa. Ngoka ngataha thamaki, ũgaciĩkĩra ngari, nĩ wetio mĩkawa Nyahururu, nĩ wetio Nyairobi, nĩ wetio kũ, ũgagĩteng'eria. Rĩu nĩguo ndokire ngĩaka value addition unit. Na ngĩmĩaka na mabati. Nyone kana nĩ igũkũrĩra, nĩ igũthĩnjĩkĩra hau. Nĩyo ĩtũtwarĩte kũndũ kũnene mũno. Tũraruta product. Nyitĩrĩra hau, nyitĩrĩra hau, nyitĩrĩra hau, nyitĩrĩra hau. We, hau nĩho ndĩrenda twambe tũikĩrie, no tũgĩcokeria nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa kĩganda kĩrĩa akoragwo agĩkĩra value addition, nĩgetha tũmenye rĩrĩa agweta ũhoro wĩgiĩ value addition nĩkĩ na kĩ angĩhota kũruta kuma harĩ thamaki ĩno ĩmwe, akorwo atĩrĩrĩ, okorwo ararĩa mendia 200 rĩ, nĩ ahota kuongerera mbeca ingĩ tondũ nĩ kũruta tũindo tũingĩ tũrĩa tũngiuma thĩinĩ wa thamaki ĩno. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, tũgĩcoka nĩ mau na mangĩ maingĩ.